na makarone thirikari atiriri tungikira magoti kuri andu aitu ni mekurwa na ni mekunegena na ithuĩ ni tukwaga nginya chance ya gwatuika elected makerwa cha yaciara mwaki icune ogithie yaciara mwaki ogithie you know riu hakinya hauri twakiuga okay tondu ndirenda mbeca ndihe Eurobond nigetha ndigatuika ni ndira default maroni tore Egypt Ethiopia Ghana Zambia na mabũrũri marangi mara default ri gutuike ati ndikaheo roni karoni kangĩ na kanini nginya gakuria there mederi reke nyingĩ atia thondeke bill agathondeka finance bill kehore andu igoti riu gukiambiria ukirora strategy no ungihura bill ino tondu IMF na World Bank na regi marende hituke no ngihura na thungu ira ihurite uko no ni buge nyamu ke discuss ukori no ngihura nyamu ino ugatukona mundu ungimihura egwe no Raila akerwo oya the Africa Union ni tukuhe support na mbeca ciothe ciothe ukwenderia wika campaign kiondo yo wage kiondo ni riu nako kiondo ni ahetwo kana ndahetwo kiondo ni kiha yo ne debate yo ne kiondo gi hau uthi African Union utuherere ati hera kiharo nigetha turi mundu nigetha ona Ruto tuikan popular ni undu wa bill yo ri 2027 ni electable tondu gutiri mundu ungi there is only one choice Ruto choice ni ithatu Ruto ici ni ithatu riu ira iratariho na tondu ingira gatika drafu cio kiugogo no tigite makiri mandiko-ini atakiri ndirandika Ruto ini tondu riu weheria Raila ri gutiri na competition uko Ruto magicindana mara atatu wanyita riu ri nikarakirũmanirwo tondu riri opposition ndi no imaharia yetereirwo niku mayetereirwo ime haraira Raila akihumukio riu irakiumire na kundu kungi utai na control Gen Z kogo ndenauma kuri Odinga acha na matire expectega na by the dararia uri aragia iyo na koneta Odinga uri atowe yes agiaruke muno kirerebe guku ini riu uri tondu hakinya hau uri na njira nguhiri riu Gen Z mokari yuthikira kirahararuka riu uri Raila uthie yuwe katia nithu hau tuma no maragitwo o the maragitwo demagogues ari kuri Gen Z takira bata nao rauga mwari kire wira wa no riu tikabotike na wa Gen Z ari horo wa strategy ri atumitira ira igire ki so urada kuga na kire kire mara toi make meke ato wa gukuru muthuri udoe ni guthakirwa thakirwo tiguthakirwa thakagirwo wozia wea no ni amenyaga kana wako ni ndamenyaga ri at least mundu mugini ona gore akurathie tondu wonaga ati ni enda kona guti eketwambiriria hau one murugamo waku uri oho ati ndekuona riu giti kiuri kana no kuona mundu wa Djibouti ari ho as long as that man from Djibouti is there I can bet every cow in my barn ndagikiona as long as he is there no heririo kana kugena negotiations one mugigena negotiation na andwa Djibouti mushoke muthie Paris mu discuss na France mumashue musho itondo acio no mera thina muno na EU ndu wa haro iraigwa kuria Sahel na kuria kungi EU is very important for their diplomacy in Africa mumaririe ucio wa Djibouti ehere uyu wa Somali gucia ni akwehera tondu Mrs Adams ucio kiria Hassan Sheikh na thirikari yake ndingi mu support ndu wa ndugwire mena na Kenya uguo ucio thina wake no uria wa Djibouti no menye Djibouti ndu atuhahithia tugetha gitigi kia UN Security Council wamenye ura tutengeria twahoma ni strategy ni guko na strategy Itikavuri kanini muno ugiheo mathaa mana uteme muti wi mugi uthagira mathaa matatu kunora ithanwa ogiokera ukiro kwa muti urate mashauri yako maundu bacio ndukibaigua tiga kuma kuri Professor Peter Kagwanja Africa Policy Institute icio ni twatiri ha atirere munywi yes tweha bururi tondu riu ana kemefara yes ona kwa matire fara fisa kare mefara ngenda-ini yes ginya turona president ni ageta nyumba cia mohoro ithatu iria nene na gwiciria ka mbere ni aretete mbeu njithiri akoragwo ngenda-ini yamonire aganiraitie na andu acio amerite macagure andu eri marokite thingira o wairegi marakiaria no riu gwatuika riu munywi no athurwo tondu ndurabatarania
besha cia harambe cia kanitha maundu maria mangi biru tondu tutieregaine ikieherio gucia turacokire kuri ria 2023 2024 watho wa ithaka yes naguo ni ureheririo nona turi o hau ri andu aria marehongereire mishahara kado iguite ndeto icio commission ire yagirire ya mishahara nira propose me mishahara speaker wa National Assembly haragwo milioni 1,200,000 gross salary 1,208,362 speakers eri kuma kuri 1,185,324 na ke deputy speaker wa bunge 966,690 wauka kuri leader of majority party na ke 819 minority 819 na member of the National Assembly bunge Senate and National Assembly 739,600 iri gross salary. Maundu maria mangi ni ati kweheria mbeca cia spouses are the president, the deputy president na chief prime cabinet secretary prime cabinet minister uria tutoi kana magavana nao ni mekwehereria atumia ao kana arume ao gutuika ati first gentleman na first lady kuria thini wa counties riu twiha hari bururi uyu ito ndaguscanira ro ni scan nyabe juria tirire jamba ya wira andu amwe maikaraga Kenya kweli taru commission ya salaries and remuneration ile ikara commission acio maikaraga Kenya kana maikaraga matuine yani because sure the material no ria Kenya marauga tondu that surprises me ati already andu marari ohoro wa austerity measures ati kunyia mo austerity ni riri ni gukaza musibi no natwa nyita musibi tuga guthikera mundu wa nyumba tondu ariri mwena umwe turaiga tutire na kindu twakorire gutari kindu twina mathina maya ni turabatara mbeca cia wiko ici gutina mbeca cia vaccines bururi mugima nowe wokira oguo ri hakiri ciaku cia kwira mushara no wongerero tukaigua ri commissioner ya revenue ya salaries ikiuga mishara iguithio na president we mwenyewe ni arauga atiriri mishara no youth andu anini marauga iguithio kinya ma MPs ni ndetikira it's only that I might not be able to do that ni ndu wa uria tuhana kiwatho na katiba but ona ni ndiretikania na njira iriku na wambiririe na wakwa no we no woka we commissioner independent commission we no ora propose mishara yongererwo uikaraga ro bururi uyu mwana wa niba ya kura wimire gicagi utana tongari ndarona vaccine we no ukione privately oro hau turi oro hau tuikara bururi uku maikije jamba ya wira tondu riri urakora biru ino kire kirarakaritia andu ingi muno ni uhoro wa fuel levy no gakora bodi ya uhoro wa mabarabara ri niyo kana gacira kangi ni auga ni renda ku amend fuel levy fund act yongerere fuel levy na ciringi 7 na in fact na public participation yago no kwajia mweri uyu twambiriria ukarigwa atiri andu amaikaraga ku ciana ici reigo horo wa corruption no thaici o haria borithi ikoragwo cigite nyambo cia kuria bia ciringi 50 20 30 mari okuo it means bururi urathio na mbere uri uthia na mbere in spite of all these things that we have said and done juge Gen Zs whether ne by default can ne by design marokire tondu ne marakorire institutions yo thire ciego no kumarugamira na especially the three arms of government moko maria matatu ma thirikari twaragi horo wa judiciary executive na legislature ne morire ne meherire njira andaiwa kinya andu maikuta ati kwani ya katiba ira yuga ati hinya wothe wa katiba no araia na yehuthire na njira ya njira ya kandu kana yehuthire yo nyene directly all sovereign authority belongs to the people no gauga atiriri no magato appreciate ati hinya wa ku interpret mawatho vests in courts ti ati niwe ukejire tugucira hana turikanirio ro ha ndaigua no guita nguite the truth is no magato kiheka igoti riu igo judiciary gitio kiakio hinya wa utua macira ri mawatho ri na maundu mothe makorani na watho ri makirio bunge
ciere national level and county level na executive nayo karutithia mawira macio wira kiuria ni riri bunge atwikire ni ta extension ya executive aturia wothe executive irenda na we wacaguru we mubunge we representative of the people ona korwa wacaguru ne kiama kiriku waigira bunge ndukoragwo wi wa kiama kimwe for the record ona wa sponsor ni kiwa muco barauga no na ndaraigatwo ona wa muingata no thire due process ya kumuingata no justify na njira iyo na ndiraigwa mundu wanaigatwo through that process atondo aterea karania na gikana kiria kingi because again remember dakura hinya wa watho wa ku interpret maundu macio wina judiciary ni uria gukoragwo ni mani ukego nukurumirira uria kiama kirego no ndungituika unreasonable na mbutuike rahinyiriria andu aku atondo wi kiama-ini gikana kiria kingi reka itwarie ma waigira bunge ona aigua ati kwi mwena o kana mwena uri ungi waigira bunge kura yaku ni kura yaku ne taragwo hana ugo atha isto ngiathondekire ati kura yaku no mwagetoro kuria murugamo wa kiama giaku uri ndungigira bunge tuike na maundu maria marahinyiria mwana inchi we rugama namo tondu ati wa kiama gikina no mwaka rugame na kiama kiaku and I'm saying that with a lot of respect haya waima hau wakora ne judiciary ku ni ku justice iguragwo raithi uri utari wona na uri hau na ko judiciary no ni part of executive DP official DPP ri mashira maria mothe ma withdraw to ma corruption kinya ndu onaga mahana corruption ona ritwa ria kare hana gwitwo corruption na gitu akonwa akustia gitu ofisadi no na mundu ucio ni arekio tuika ndari undu ekite ni mutheru ta baba no kia tuke ningia na shokoro guko andu aya makionaga jamba ya wira wathi executive wira wayo yatuiria tuguturutira wira raia ni kumahinyiriria ni go squeeze kinya kiria giothe kingiuma ati kuno kuhurutira andu wira kumurutira wira ri murenda tumuthondekere bara naki murenda tumwikire atia thaici ni turero tuendere mbeca cia guthondeka bara ni irathukirio ni floods no na mbere ya floods no turera gwo bara cianyu ni thuku no tukumu murani mbeca kuruta tumuthondekere where at what point do you balance maundu ma development na maundu maria mothe magono uko ni ra protect raia yaku against overtaxation against a backdrop of fururi ni kukurora akura kana ni kugwo jamba wira koro Kenya Kwanza yaigirire thirikari-ini ite proper professionals na ndora magono uko me economic advisors ni magierirwo haria mwakora thirikari ino you should choose the three other aspects cia kuhuthahuthia muturire na wa mbere ni kugwithia magoti by the way for the record kroma withirie magoti umenye andu ari othe investors magegwire bururi uyu ri na ari local investors mari guku maiguite mahinyiririo ni thirikari rari ho ri mage investire within a very short time ungiakoria magoti mari thirikari no ya ne maita matatu mari ero ya thaici undu ucio of course ni kunyihia expenditure ya thirikari kunyihia expenditure ya thirikari that works like magic ukiwithia expenditure what happens ni ati besiri rafatara ri ndureka atia ndugucibatara tono anyihanyihia no ndu wa gatatu na ni gwikoba domestically through securitization ore he mathire mandu aria mekite contract bururi uyu you can borrow 15 years na me ore he andu cio billion magana matandatu cio makorwo mawitwo kuma county kinya national level mari huothe besiri mekuthira guko na taxes iria mekurutwo ri igo spa growth ya bururi uyu level etari ona utari ureciria horo wa kuongerera magoti by no maraki aroketito billion 5 cieko turari horo wa 500 billion not 5 billion they had allocated 10 hari no hari ho ya kuria tirire mundu wa nyumba no ithano 5 ati ma pending bill mamweta mane mekwenda investigation atirire about the wira wa maheni atirire na we agree ni kuri andu marutire wira wa maheni and I absolutely agree with that no process ino ya ku establish ni wa maheni kana tu wa mahari bururi uyu ri ajagia number 1 governor bagageta girlfriend yake na murata wa mutumia wake na agacoka ageta mundu ungi manyua nake kana meka uria mekaga nake agatuika we committee ni ya gutwira kana pending bills ici ni njaga na ni umwirite already aja ati timwe udekuriho unekuriho uginiekuriho atiriri we have a due process of court ya ku establish kana ya procurement ni process ya kunania kana ni uthite wira uria wagirire if a dispute dire kuri agirire ri uratwe ni dispute niki uhoro wa murihiro wa mundu na nima ni corruption yeho na ni gwekitwo corruption ni nyingi fio but the truth is already on paper thirikari owes 500 billion ona twaci push miaka 500 toro no uthi uguo naguo mundu ndekuru no athi gotini na agena order in favor turauga atiriri yangekua tari ariho agikwa ndu ikabuni no yaragithina indo ikinde no akiwitwo no iki atuma ngwiro gutwaca njirega gukorwo handu njirega gwikiro mundu bweri akigatiriri
akiuga harĩ thirikari ũrahetũkire tondũ akĩrĩ harĩa getagwo Kĩnana-inĩ nĩwe Kĩnana-inĩ ngari-inĩ na mawĩra ma 2.5 billion pending rĩu rĩ mũndũ aikarĩte haha wa thirikari akĩĩra ũcio mũrata ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ icio tũraciĩta pending bills nĩ kuga atĩa icio riganĩrwo gakwĩra atĩrĩrĩ that's the attitude tondũ warũgwa atĩrĩrĩ nĩ tũrĩhe mawĩra hihi mautirwo ũrĩa gũtagĩrĩire mwena ũmwe tu kana tũhoro igie development tondũ aikorwo budget ndatwĩkĩria gũthiĩ horo igie development tondũ ngirathikĩrĩirie president akĩaria rĩ ndinaigua ta arakomentire mũno horo igie development tondũ nĩ mwauga nĩ mwarega na ndamũthikĩrĩria no na inyuĩ rĩu mũkĩmenya atĩrĩrĩ o tũgĩthikĩraga maũndũ maingĩ rĩ ona hihi ũthii wa na mbere rĩ twahota gũkorwo tutegwĩka jamba ya wĩra angĩkorwo thirikari nĩ yakũhe wĩra na ũkaruta quote and quote na gũtinagia na dispute ya thigoti-inĩ na atuĩka mũndũ nĩ aruta wĩra ũyũ na nĩ etwo pending bill ndinetwo hena kra mũndũ ndananyitwo atĩ nĩ agana kana nĩ eka atĩa rĩ ndanatwarwo igoti-inĩ atuĩka eheirwo wĩra wa rami na ndarutire rĩ whether nĩ arutire kana ndarutire rĩ no paper wake nĩ nĩ aiho na ndirauga ũguo with a lot of respect na ndiramenya ũrĩa ndirauga tondũ hena mĩkora no harĩ andũ aingĩ mũno jamba ya wĩra na nĩ ũmoĩ mendeirio indo ciao nĩ ũndũ nĩ makombire magĩsupply thirikari kana makĩruta wĩra ũyũ kana ũrĩa ũngĩ na kũrarĩ no kora na tondũ ũkorwo ũratuĩka wĩho rĩ andũ arĩa maũtongoretie mũno nĩ andũ acio thirikari-inĩ ĩyo no maheagwo mbeca na maheagwo in advance niguo makuhe number 1 makuhe tende no na ningĩ ũgũka kũrĩhwo bado no ũguo na tũtiraiga to encourage ungumania but we are saying Kenya tiyo athondekire ũhoro wa collateralized debt obligation na tũkwari ũhoro wa ndeto kana securitization no na ndũgĩthire gwĩtia wĩra thikĩrĩria and you know wauta wĩra ta county ndũkarĩhwo thikĩrĩria jamba ya wĩra gũtiagĩrĩirwo no gũkorwo kũrĩ ũguo ũratuĩka atĩ mbia icio akĩrĩ cia igoti na nĩ wĩra wa ruta wa thirikari atakĩrĩ mbia cia gavana kana mũtumia wake kana mũthuri wake kana ũrĩa akĩambaga kwamba kũhe andũ ake mĩaka ĩrĩ yake nĩguo mecokerie ngatho macokie mahea mecokerie ngatho na njoke those are the reasons na nĩ gũkaringana kana kwanja ndĩracoka kana ndagacoka rĩu rĩ mũndũ mũgene nĩ ũyũ ũguo rĩ ũrathiĩ gũtonya mathirĩ-inĩ ma gwĩka ũcoke wĩyũrie nĩkĩ kĩratũma agencies makorwo mahana ũguo ũũ nĩ mwana ũronire neighbor wake kana ithe kana tata we kana mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩtahwo na moĩ nĩwe warĩ gĩtonga gĩa itũũra na ndĩrĩga atĩ othe agency nĩ moimĩte kũndũ affluent but the bottom line is tũkoretwo na society ĩthiĩte ĩthũkĩtie andũ values ikĩaga absolutely kinya kanitha-inĩ jamba ya wĩra rĩu tũrauga atĩrĩrĩ things have changed in this country absolutely na ndakũra niĩ ndĩ mũnini my sister nĩ aruganagia njĩraga ndatũmwo nduka-inĩ akaiga tiga one mũnyuo ya ngari yake ũrĩa egũthiĩ rĩu niĩ ndakĩrurumagia ngari yakwa ĩtarĩ exist ngagamba bubu kinya nduka-inĩ within 5 minutes nĩ ngũrĩte kĩndũ na ngacoka kũhũma kũrĩa hũmĩte ũkuona ma MP gũkũ magĩtwarithia mĩbara taũni kũgeria kũ-impress andũ tondũ nĩ maramenyire rĩu gũtwara ngari nene rĩ tio gũtwara maũndũ macio mothe rĩ yes nĩ iraharũrũkio let me tell you ũkuona andũ acio magĩtwarithia ona gĩtaĩri gĩkũrũ no twatindĩkana nakĩo ũguo ũrĩa ona magĩtindĩka gĩtaĩri gĩkũrũ taũni you know why tondũ rĩrĩ andũ acio marakinyĩte handũ makorwo marĩ ngai-inĩ na the public if you want conduct ĩno ya kĩndũ kĩretwo atĩrĩrĩ wĩretwo atĩ hena kiugo kĩrahũthĩrwo gĩa gĩthũngũ akane kĩũrire opulence rĩ nĩ kĩũndũ kĩu kĩa maũndũ kĩũndũ kĩnene mũno kĩa maũndũ manene mũno na ũtonga mũingĩ mũno kuonania aura yarĩrĩ yo tonga na rĩu rĩ ona gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie ũtonge na ũikare wega na wonanie wega but you are public servant we mũrutwo wa wĩra wa thirikari na 90% of the time ũraharutĩra andũ ona matarĩ mara kĩndũ gĩa kũrĩa ũmũthĩ no kĩro maragwĩta harambe tarĩu kũroria atĩrĩrĩ good enough nĩ kũrakĩrwo tũtuĩke fair wega tũroria atĩrĩrĩ harambe nĩ irahũrwo nĩ kũrĩ waigua itwarĩtwo kanitha-inĩ na by the way kũrerwo occupy makanitha gũtũtirwo occupy mĩthigiti yes kana hekarũ yes nĩ kũrĩ waigua mbeca taruteke ngũhe ngerekano itũra rĩmwe gwitũ rware yes mũndũ warĩ kuo mũteti agĩtwo harambe no tandĩ na harambe nyingĩ rĩ kanitha ĩmwe rĩ agĩtũma 2,000 gũtirĩ atonire ũkũnyiha na kũrumwo rĩu rĩ aruta tondũ akĩgaka mũcara gake ici nĩcio irakĩrutirwo rĩ nĩ igũcokio nĩ aga gũkorwo atĩ nĩ tũkweheria ũhinga nĩ mateti nĩ merwo matigathiĩ no nĩ kũmũteti etwaraga kĩa hinya gũtirĩ kũndũ etwaraga kĩa hinya na kanitha onayo rĩ be honest ona nĩ ĩbĩrĩte tondũ by the way watho tha ici as we speak
ndwagirwo mundu wothe rugamite gitindagirwo no gwika harambe 8 months tu githurano gitigetie meri 8 ndwagirwo no gwika harambe wagirwo no gwika no yaku ya kwethera mbeca cia kurugama kinyona cia mathiko ndwagirwo no kuruta by the way to no harambe ona cia murimu kama ukijiraga ena kadi 10 nikio ndirauga atiriri tukinyite hau tondu hari turageria andu macagure andu mateko influence ni uhoro wa mbeca ungiuria niki gitumaga o mwaka tu suspendagi watho uria wetagwo campaign financing uria wago no gwikira cap kana guneko ya hari ungikinya mbeca kuhuthira ukirugama giti kia governor ukirugama giti kia MCA ri tutiendaga tondu twendaga kuhuthira kiria giothe mundu enakio kuringana uria wenakio na raia itu ri raia itu etige kwihuria ciuria kaundu gaka ni nyu mwitemeira haha atiri undu ungi haha ni nyu mwehete andu aya na ndakwira ndigũkũhenia andũ aitũ nĩ makoragwo makĩingĩra kabuthi karĩa ga gũcagũrana mũndũ nĩ amenyaga mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũcagũrwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ njamba ya wĩra no akauga mũndũ ũcio ona nĩ athugumaga ũrĩrĩ ona tũkĩmwĩra athugumaga ũrĩrĩ oro mũthenya ũngĩ wagĩtũmĩra ngerekano njũru atĩ ũngĩtara indo iria itũmaga mũndũ ũrĩa ũtũmaga kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga umwo gĩtĩ mũndũ wa nyũmba ndũngĩtĩkia nĩkĩ jamba yawe no riri umaga ugite wa muruto ndo riri nacagure professor andu makiuga atiriri munywi ati nie nyendaga undu murikanire niki gakende ndare riu ri andu maranegena na mundu agithurwo ni ukoragwo urite kindu kia mundu tondu uria atakire muru wa nyukwa indu riaga nake athia agethe tawe no munjiraga atiriri ithu ni gwethera mwaka wa mbere wake twethaga tugacokia mahia na tugetha mwere wa kuhe nyoni ringi egegwiro ndumwe jamba yawe na tuge kuhenia president ndage handu milioni 7 mbeca gutire MP wake abada angehota kuhe andu ngirigana rimwe mbeca it is not possible andu aria makorwo ona moete mbeca cia mundu ucio ni anini muno andu aria ingi maigiraga buthio makoragwo matuite matigo gucagura ona tibia ciaku kana kwa kuheana mbeca let us be fair to raia TB to na no ukire mbeca icio no wage gucagura mundu ucio anyway tondu ramenya ndi bi gutwarite kundu kuu andu mathiaga deliberately gucagura mundu uria tagirire na magaguhe giti na gatu ona dukoragwo twikite sworn matajitia kuga mundu ucio tikamuthura next time okay thank you na no tuleko no horo igi interview ya president na nyumba cia mohoro professor na hiyo rio ronire no tajira atiriri kuri the Gen Z kana Gen Z uria maretwo ri marauga kiugo ro kimwe tu Ruto must go riu ri tamatware as an adjunct professor umatwara university ya Nairobi mereterere eherai ng'enda-inĩ eherai bara ndibukai kirathi kiugo kweheria president ri outcome nĩ ici taikia mbũkũ kuga kwehera kwa president ri no cokio tu exemplify rĩrĩ mabũrũri marĩa tũrigainie namo ĩrĩu twehere tũmauigui rakaruka kena no rĩu ũtonye kĩrathi tu urore maũndũ maya mothe ri nĩ kuga atĩa options ira president ya nacio ni cigana twambe tu understand kana tumenye haria anake aitu tureta Gen Z na millennial maroima handu ni hakinyite tugambiria gucoka ta haria twari hamoi koiguterwo na erwo ndaigua na wa muthingiriria agakuonia githaka riu hakinya hau ri andu maugaga ciigana ni ciigana na mugikui merwe thugumiro riu kwihire ndikio yona ndekira yakwa nigikuyu ndona kunoha nigikuyu riu ukinya hau ri ukinya hau riu andu matikoragwo na meciria makuga atiriri undu twikio kana tutigekio maruiga weherie biru yo na gutiri ku negotiate kana bururi ukugwa kandu ukugwa shauri yako biru yehere biru ekehera tutirikitie uri urashorete biru yo nayo no uri uramirehete no rathingiririe yo na kehere riu na tukinyite iyo ni wetagwo perfect radicalism nekaho igatwara bururi handu wetagwo perfect storm so radical in radicalization radicalism ni ukinyite riu ndugiuga guthia ngiko ni ukinyite riu ni ukinyite hau radicalism ndungicoka kule extremism ni ndungikinya riu hau no ri riu ri kira tungenda kuga ni atiriri anake aya marari na kihoto gya gukinya hau tondu ikorwo ni uraruta milioni 700 cia mutumia
milioni 700 cia mutumia yani bilioni yagite gaturumo 3 nona ugacoka ucio ngi nake ukamuhe bilioni 4 urauga horo ukihoro mutumia urauga wao first day na second day na third day na riu ndani ndenda gwike fourth day tuhe kamuhari kariko watara mbeca icio ciothe irakinya almost 1.5 mbeca iria irathi na maundu mariko macio 1.5 billion tuka hari mundu ratutari no mundu ucio ni athina muno riu ugitie gite gia president ri uyu ni mundu uri ukoretwo thutha waku ira kubatoro nake akahuruka no riu constitution dugeti ogwo this is the problem tondu dugeti atiriri no arute wira mwega wa guteithiriria na no athondekwo njuire na ndwara tondu ko hatire handu constitution iri kana mbeca ndo ni sebo ya furu no turiga fururi wathagwo na watho woiga waho ciringi 3 wikio nacio kwisha maneno procedures lewici nina wacio ni atiriri hatire handu constitution yugete na igweka cia president ona icio ire to confidential kiria vote iri ure yugete gwika tondu as a president hari maundu maria utaririo we ogweka no hangi hatire ogwo from the beginning it's a long budget na president ni araugire no ni kuma mweri imwe gutire na ni wega kuma hindi yo na ni turahitetie muno ithuĩ Kenya na tuge mea kurupa maxima kurupa ni turahitetie na njira nene na tuoherwo ni gwitikiria Uhuru athie miaka 10 mbeca icio ikiheana go that was a mistake koguo urenda kuga atiriri mbeca itinambirio hindi ya president William no tigo ndirakiuga ni turahitetie ni twambe tuhere nditwo ndoiga riu ri kiuria gikajuka kiuria giaku straight anake maroiga Ruto athie ngoiga atiriri reke tuhure debate ino ya indo ithie iria ciretwo citari njega ke twari uhoro wa cabinet Ruto ngiciria gwikuria Kibaki ekire cabinet yagia Kibaki after the referendum ya 2005 Kibaki yothe amikirie nja kana ya Raila kana no agetigwo ari wiki akira bururi ati utongoria wothe ungeherania ni ngatigwo tondu ni ndihana ki that was the message. Yes, that was the message na ikarie mweri mugima ariaga public fast ga kiagathi kuri areka yes for 2 months actually yes thank you akiri mieri iri aikarite atia nigethere bururi ati maundu mothe mangitharuka I am the last man ukakurimi ukari ujeheria haha Kibaki mugi muno ukaujeheria haha akagithie kuri aragithie wari advisor wake hede ndira kiona uria kuragithie kio ndirona ugikinyira sawa riu ri twarikia hau uguo Ruto no eherie cabinet ino na ikare mieri arokia meherie kana ni angia meheretie no ndoiga atiriri anakia yangienda kumera ni twambiririe chapter njeruri abe eherie parliament tondu na we karisavo ukweheria yo wekire yo risavo kana rauga overhaul yo kuri risavo kuri overhaul wambiririe giothi na tondu we wamberenge yes tondu mundu tangiehera riu no we na rigathi just the two tondu they from the presidency mariere guti kundu magithie na bururi ndungirugama meho na bururi ndungirugama ati marege guthie na mbere ati tondu cabinet gutiri acha doesn't tondu twina bureaucracy for bureaucracy rera na maundu ki maito on a day to day basis ugu gutikerwo ati mu cabinet yeka utiri nigetha wonie na kiacio we serious kaina ile tu acio we serious there must be a systemic change yoke kiundu ituika ria githemba atiwe no ratigwo no iguru extreme we no cio mwena uyu ngitucoke Gen Z nao merwo ndungieheria Ruto na ndungieheria Rigathi tondu constitution yitu ni contract itari na exit clause ndiri handu yoigite ati kuma mweri 9 August 2022 ginya mweri 10 August 2027 ati Ruto ni akehera yoigite no eherio ndu wa maundu maya wa mbere Ngai we mwene ona matuko make ne mathira amwire riu thiku ciaku ni cia thiroka keri Ruto we mwene igwe ni anoga anenda uthia 6 days gwithambira ata gutira githumbura maundu ma mura muthumbura namo nena tuindo tuiganu andike marua amwire ikai na ite cianyu eta resignation wa gatatu tuiguru Ruto ni atunogia biu twethia bunge kuigana tuthie kuria bunge tumu impeach tondu yo constitution ine iyo ndio iho Senate kana National Assembly the Senate
Senate igaruka kare igoti. Senate igatuika igoti na Chief Justice nake agoka Senate. Okay. It's an American system. Come yoke guko na speaker wa Senate na speaker yagi uguru Senate constitute into a major court impeach Ruto. Ehere. Wakana mumweterere 2027 10th of August. The option ya jenzire dere haha, it's not one of those. Oguo kana ni ukwenda kana ndukwenda ugithie njira ya jenzi bururi uyu ndungirugama. Okay, ekatoke riri mwana ucio ngi hindiro we Africa Policy Institute au ni ngo tungirumirira maundu macio mothe kiundu ta giki gititigaga bururi oro no murugamite Itheti kwendera terado itondo riri no ko maybe history matigithomete no ta merete riri ru option ya kuga ati nduri nafata na ndigwicio notire kira gwikite ungirora example je gaire most recent to not the French Revolution, no the American Revolution, no the Russian Revolution, no the Chinese Revolution. Icio ciothe no uthie no one examples no mundu wa Kenya ndangihota ku understand na ihenya uri oroiga utangimurehere example about wale Sudan nake nere hakuo muno nake ni Sudan tondu Sudan kurana na muthuri ugwetwo Omar al-Bashir na ni athanite miaka mingi muno no anake a university na iretu manyitetwo baru ni atumia magethie barabara. That is June 2018 matia na ihenya magikara ku makirungana na bakira na onyembo ciinagwo na mwari mwahu na mukoimira. It was routine Khartoum igikinya December mieri gana hura Bashir nake akirakara akioya jeshi agithurira ciana akionia funduki cianari uhoro naguo kiambiria kuhaica riu andu ona aria matokaga barabara magiuka ciana ciao nacio ni ikuire indi tondu muthiri ure tondu muthi tondu moimirari ungigwa riu andu aria no makatiru nani wakwa ndakirakara wa munyu ariho riu ni na munyu tugwitana na thimu na twite arata itu ciana citu ciagithia atia na twite arata itu ithuothe tumire haya riu andu ni makiumira jeshi yarora yona wa haha tutingihona jeshi yeheria Bashir ya muheria yacoka yathondeka nyamu itagwo transitional council kana revolutionary council ya go transit transition council yori yathura yauga atiri tukona thirikari ya wetereri nginya tuge transition nginya tuge ki election haria muisho-ini transition iyo etukinyitie ha turi umuthi Sudan is in civil war marabom indo iria cithondeketwo ni andu kuma ni thirikari kana thirikari cia hau mbere miaka makiria 70 nicio ciothe marabom umuthi nginya riu maraheana Port Said iraheirwo Russia nigetha maheo mishinga yani ithu tuheana Mombasa nigetha tuheo mishinga ithu tuhote kuhura aria angi turahura tukera jenzi atiriri leke tutigakinye hau ona ndureketie ndwara Shumari yari uhoro muhuthu muno tondu Shumari hari mundu gwitwo Siad Barre ri athanaga na watho wa githuri andu magikirurungana oguo street cia Mogadishu na Kismayu na kuria gugwitwo Hageisha city ciothe oguo rona tugithie Murang'a ugathie Nyandarua ugathie Naikuru ugathie Githumo no kwahea oguo rona no gure kwambiririe Somalia. Riu ri andu makithie makiambiria kuorganize na tukirani twao clans na tukirani getha tutikahuru tukiambiria guthondeka jeshi cia tuo riu kuma hindi iyo nginya ha tukinyite Somali has been struggling again a state miaka makiria 40 riu irathi guthira tuhamwe riu ndu ucio ri Gen Z matigatutware handu hariko wathie Uganda negative peace wathie Rwanda ni uguo yes kwenda Burkina Faso droni ati mwanake ucio uragano kube nuthu ina milisia nino Burkina Faso no kurathie no wathie bururi wa Nigeria Boko Haram mayuire ku makihanga icatu uthie Cote d'Ivoire mararwite bara miaka akwi 20 akamarora ngete akajeshi igana mwe yes Bobo na Watara now mambiririo hau no menye bururi wa Burkina Faso wa Ivory Coast gwetagwo Cote
Cote d'Ivoire niguo bururi wa macindanaga na Kenya uhoro wa stability no thiwa na mbere nio mari na ndege iria nyingi muno cia yetagwo Air Afrique na noyo fegi ya Africa nikuo yari Abidjan umuthi bururi ucio ngithie ukora ni gitangari ntamuringiti mukuru you know so riu na njira nguturiga atiriri so urera andu ethia summarize atiriri marakungwira uhoro constitution ino itu ndetwitikiretie president ehere either tarizainete kana kaimpichwo ni andu kana tukamweterera haria mwisho tumuherie ate marakara manyu muko matindika nginya 2027 marakara manyu mahorere tuthii na mbere na pressure ya change iria tungihota no uge anybody else below gacagua no ugehere anybody else. What about advisors? Taru kwa muhiano ri niguo tuikerie ri na tukendejarie nyamu ni rahutie no nginya warie wewe to wari ku hindi ya muthuri ti Moi wa Kibakiri. Yes, hari mararorire president thini wa interview marona he igwathi atia president out of 10 president interview ya president na journalists kuma nyumba ithatu cia mohoro ri lino public court ito we urakire mwandiki no kire mwandikiri. Yes, uronire atia ni korwo ni out of 10 korwo ni githurano ndirekithagia president ngira muhire tutu no I'm very mean. No, didn't mean. Ndauga didn't mean tondu ri bere kumera gwikia kire point no bere gwitikira kwa ni kuo muthemba ucio ute hariria andu acio either magwikire nyamu matu uthikagiririe kiuria gutikanye mugekiragwo haha wikara ukiaragithio ya peace ukiragwo tiga ukogio guo mereo ukoneka to rare iromo no ukarikio koiga kiundu ndukanetikire gucindana tariu gutuike murakararania hau na mundu gwitwo kai ndurare karie nake ndarare kawarie ai narabo kahitia ritwa riake rimwe ringinyo kahitia ritwa riake kamuta Linus na ni ritwa riake Roma ni Linus ritwa riake Roma wantu ameshe mari tikishana reini ona ngithiri sana ni hari kanyamu kakoragwo hoi ukahinya nga akoiga Linus Raina so ukamenyora reka atia retamukago ni pronunciation so out of that interview re ugefutire o thutha korona all advisors ya kuna ndu maruga atiriri either kwina mwari wa thirikari etagwo Mwaura kwina ruhonge rwa wandiki wa mohoro ichiganta kindu andu angamiro gwa ngata 3 imari rungu communication and advisors na president ya rumuri andu maruga atiriri oge time maruga atiriri aronekire tare wiki no niguo ronekire tondu president Ruto ni mundu uwe debate na akohe mundu ungihuthia ati ni undu wa kwaga kumenya kana kumenya ti Ruto is apt. Was it designed? No uri muruthire uninagwo ni hiti nginya magui maria ma mugithaka wild dogs tondu ni nyingi gukira muruthi wagaruruka ukarumwo na guku wagaruruka ukarumwo na guku riu nake riu haria naho eiga king'ang'a-ini na ciuriroria ni nditu. So for example kurio mwana wa miaka 12 arahurirwo furufuru inyanya ukugatia riu na no korwo na munendero ndaro yohoro ucio those are details the much we know. So is it that true urehi muthuriti deputy president Rigathi wa Gachagua akiuria horo wigi ona koti maundu ingira muno tonyo horo wigi national intelligence but marehagwo ni mbia cia thirikari koguo ti undu na ningi by the way debate ino ya generation ino nireheririe guoya andu matiramaka mararia mateko maka andu makoria tirire muthuri uyu wetagwo professor maro rari no korwo hi president deragwo horo wa ma no korwo hihi ni akoragwo migwate to rugo kuroragia ati kai within wa migwate ya andu aria maguteithirie kuhotana na matakwiraga ma to togoragwo gakana tondu oririe atiriri ke muoyo kana there are people paid. That was a debate ya fururi uria ohana hado gana marauga aca ndari athie riu kiria nyamu ngefange tigana Mwaura muthugu wa Ruiru tigana nake tondu ucio ni mwaniriria heagwo horo ta onake ni umwe wari akwa advice uria ku ekuga turari horo wa kihumo ki horo ithi tuhithia Kibaki twararaga tutari toro
ugithondeka points nyamu cietagwo talking points ati ndakaria nja ya icigo iriku keri ndungitikiria president a interview ni mundu na script yake rio kire nayo yambaga ikaigirwo metha-ini karo ni mwetagia mwari andu yes hindi atwigire Kibaki ni ekumira gekwo interview mwambire gwetia tigwetia mukagiri na aria maramu interview ciuria ni ici yabaira no njuga kaundu hi acha tondu ndeto ino najua no enda wikiria ureke njikirie niguo riri undu ono muthe ndamuhe muraria mukanyotoka no ndiramuti tondu ithaa rimwe ni prof aria wewe we quality ya mbere ndiriukaga ithaa ndiriukaga tuna Professor Peter Kagwanja Africa Policy Institute ningi wakirisha uthimuni nitugukona gwika ikuruka hanini kuga ati kiugo giki muthuriti Professor Oigate gwe atetirisha for ni horo wiki kweheria ni kuga ati horo wiki advisors hado kimarauga acha hi president nwetie githurano kingi otoguo iga hihi no buje bunge kana bunge ni independent andu gutonya bunge na kumeagania ri ni kuga atia hado kina marauga atiriri wao andu ni metereire marakara ma 2027 mauta kuigata andu aria othe mararia thuri ni makana tima tuikirie tukicokeria kaida tare haraya tukicokereria na no akigwa munyui akenegana na ndratara munyui uikirire tha ithatu na ndagika 25 weherera mwaro na bote atiriri munyui hena andu maruga atiriri yes so nita muingi nita ureketie kuigua ni atiriri ni mandu aria wari nao ni maguteithirie kuona giti yes ni uramaheire mweke guthinga mahea yes whether kamarare competent or not riu no coke kuri bururi wacoka kuri bururi haenda marauga atiriri one tirisha for two nete ni overhaul utohe andu angi na andu aya ri niguo gene kane generation z itwike involved igwe wega ri aria ukuhe wira ri umaikie thiini wa igoti ria muingi tondu muingi ndwe na mwihoko na bunge tondu bunge kuratwika ino kuraba stamp magraba stamp andu acio mathie thiini wa public court agwatirire riu thikiriria andu aitu itutugire tugutwarana kuma ha guthie na mbere aya nio ndiraigua mwena murona ate kauni gacira hihi muingi ungiambiriria kuona kweri president nyambiriria gwika public participation to bunge iria we ena majority nyambe njuge atiriri jamba ya wira ona tu ne wega twire Gen Z ni mararutire wira mwega marachivire maundu matari machivo ni mundu onao koja ku andu makeneta mundu uhoro wa mundu ona county government ona no majia gucieheria finance bills majia tie gucie na nimego cieheragia tondu andu aya mari focus ringi na county tu matikariga no twina level igire cia thirikari national government na county government na cio thirahuthira mbeca cia muingi cio thiroyo magoti ma muingi koguo kutuma watho cio wehere na tuciragia horo wa magoti in future tugikira andu maundu ri ni undu mwega muno ni maratumire kinya maundu macio ma expenditure ya thirikari kweheria maundu maria matarabarika all of a sudden ru andu mareciria ni maratumire kinya president ya committee kuga IBC ru ni kwari horo wayo na dina maru IBC process ya kuthondeka ni ku fast track a lot of things happened because of this young generation called Generation Z. Congratulations. How tutikariganirwo ni kwaragio guo in spite of maundu maria magi mothe marekikari those young men and women have done us proud. Number 2. Ehoro wa president kweherio ri president no resign. Nothing stops him. Agucia hii mwana icirauga the president should resign. Ko matirauga uru. Kiuria ni riri ni ku resign. Of course ndikuona ku resign. That's for a fact. No mati gotinda maki pressurize yo mo because it will not happen. Number 1, president umuthi na ntoigite ha last time magriza ina deputy president we in a crisis uti na IBC na IBC finally process yo na tungiwa tucokerera mutaratara uria wiho wa existing panel ria acagurirwo ne ratu ha IBC tuge niguo twacokerera
andu acio ma identify andu anio turenda matuike chairman na 6 commissioners no akineagwa ingi niguo acagure kenda na eri gutire mundu wa kunengera tondu president ni inukire na deputy ngo atuike president dalikuo koguo tutige kona ABC in short take gucoki ikinya rimwe thutha president angihera wira ri yes deputy no tigagwo deputy no ukiraga akenogora agatuika sworn in agatuika president for the remaining term to kwira andu mara na nyuo na tondu mwira na influence rimwe ni muragwa hamwe marauga atire mawakiri ni mieri itatu ahariria githurano acha muduro watho ugaga atia watho urauga president ehera na president oguo tugire no ehere na njira cigana ona oguo prof augire president no ehere na kuimpeachwo na president no ehere na kweherio no ndwa incapacity either ni kurwara kiongo kana arwara mwiri uyu ungi na process ya kumweheria ko ni kurwara ni no tiganu ne uguo cia prof kugaga the chief justice no ago no guthondeka tribunal yago no guthuthuria mundu itongoretio ni ndagitari manominated ni ruhonge ruria rugikoro rukindina horo wa madagitari na akiuke na representative wake na ukona na andu makiga nona anyway na kana arutwo na mutaratara uyu ungi na kuruta president urafatara o a third ya members ya National Assembly kana bungera twitaga bunge National Assembly marute mutaratara wa kuga marenda kuheria president ndu agitumi giki kingitukio ne a third icoke ithie process etwike ne ya debate ora ne ya hetukio ni 2/3 iguthie senate yo rawona maki impeach governor no guo megwika mutaratara wa kuria no guo gukurugwa no huthike nehere president ya giehera utuike neherio for whatever reason ore orona governor nehera deputy no oyaga the model is absolutely the same 100% for the remaining term na gikoro president yo akorerera tamu uyu ni arathanite miaka 2 na mieri 7 miaka yo egwathana 2 na mieri igana ona ri ndigutaruta tamu koguo no arugame bado tamu 2 agikoro athana akora o atigetie wiki imwe kana 2 anine nuthu ya tamu iyo gutarota tamu ngima koguo akaruga moe gemwe koguo president no akihere na njiro but kiuria ni riri jamba waira thaici tutari na ABC tutiri ndu tungika tondu mundu ria witagwo speaker kugituika utina deputy president na gutiri na president at the same time mundu ria oyaga wira ucio ni speaker na ndoyaga gitikiwa thane oyaga niguo kithie githurano within 2 months ko speaker wa National Assembly ere matariho for whatever reason magehana at the same time matariho makoro matire hori marekanira mainuke hamwe mageriza iniere kamehere na njira mundu ndoya gitikiu ati gwathana ati roka gwathana ni gwikithia githurano within 2 months ni speaker wa National Assembly ya mieri no koguo ndagikithia githurano gutai na IBC ko ndangihota ku replace andu aeri IBC ndingikorwo ho gutai na president ona mathi through process ya vetting na tutue mutaratara tondu wiho na no wathia na mbere ri andu acio no matwarire president no appointagi koguo no na ni sakas tondu hatiri mundu wa gwika maundu ma kurikia kiundu giki but importantly oguo to ndajirie na kuga andu ni maachivite maundu manene muno na mehe maundu mangi maratugia maingi ono oguo onaga ru oguo turana ni kurathi gugicenjagia corruption is a very very big issue kwagio no kwajie kugia na mutaratara wa kuyuria atiriri oguo maraigire ni mandikira EACC ithuthurio tongoyo raimire na kwa anduri oguo raiga ni maradia na igoti ri kumera magoti no maka majie gucenjia ri Gen Z's magiuga gutire muthigari uri hakagwo bara-ini matingi hako by the way tondu me matatu-ini icio kuwera wao tukathirire tu haha tukathirire haha magiuga ru ni twa decide gutire muthigari uko ya hongo tondu matatu irugamagio uko na 50 ge kuguo kauna na ndire gwathigari nicio ati andu aici ari anene muno but these guys can decide tukudina na corruption na njira ciothe na njira kwanirira kiria uragire we wandikwo minister wiki imwe kwanirira kiria mubunge kuria urekire na CDF kwanirira basari uraheanire maundu macio mothe ni undu ungikwo ucenjie bururi ona gukira gucenjia president. I can tell you that for free. Na niona na tha ici ri nio mara control proceedings. Riu mathiete magakorwo na nio mara tumakinya president a behave in a certain manner. Ona demeanor yake riragia na andu akanitha ri ti uri akoragwo hana. Ari mundu muhoreru muno ukirite uguo. Ya twarie ma
ni urona kinya ni aroka kaphase oro uguo murega kaphase very senior journalist akigeria ku clarify maundu na kugeria ku interact na andu aya akageria kumeta makamera matiguka nyarauga nera camania nao Twitter space ndio kuguko akorwo kuhana atia na no nyende no mo advice athi thino na Twitter space yes akiri ku andu aya mari ararikuo Nikuo mari, let me tell you, the best way tiguthie kugeria gwita andu atatu kanana tondu meko denounce cio maigetia tongoria o. Aria na andu aya no nawe ukorwo na riri. Who will moderate? Ori ora ndwi niki moderate, niki korogwo na ndu nawe no atuike no reka ati. What we are saying is this. Oguo prof ugat ne atiriri. President ne athie nyamuyo enodu. Ne athie na kuga atiriri. Ni ndira realize advice economic advisors yako matirandutira wira mwega na ni mana mararumaga andu guku muno gutire mundu rumite andu ta the senior most economic advisor wa president na nduyo na advisor president uti mamenyaga ni ndaigua prof ni advisor wa president yamenyaga amwiraga ate exactly no that is amaturumaga utuko na muthenya ni hau ne hwambirie gwikara wega no anyita wara twika advisor tuko we mundu ndwathaka na mundu kinya we na demu Hebu kile kuya yani wire na indo ciothe nginya ungona mundu urathondeka demu na ithu turaga maĩ ma kairari anyway ugatiriri andu aya ni athie na undu wa kuga economic advisors nio mahingicite so athie tondu ni aretwo kana athie ehariria kana athie he na bata no ogire ni arameta makiuga mucemanio tungicemania nawe ri no ureme gucemanika tono tukiutire stadium na tukiuta stadium no turehire mundu 1,000 kuma county andu 1,000 niguo moke 47 na dio ko moderate kate stadium ta Kasarani riu koguo tucemanie Twitter space ino no korwo ni athie na kuga ni ndainukia cabinet yothe na ndaminukia tondu riri cabinet ni thondekaga policy koguo it means he na undu tutaratwaranaga wega mwena-ini wa policy inukia ndo akuare icio metagwo advisors on economic issues economic affairs ona ne mainuke riu ugithiire ni wa shape conversation no ugithioro ugu rathire muthenya uria turakuonire we mutaratara-ini wa kwaria na journalists interview rekirwo ni ugukora gutina undu mweru woka naguo there must be something new na these people ni marauga ni athie na kuga atiriri tondu ni maraiga nemekwanjia recall proceedings cia ma MP aori na ndungianjia process August itakinyite by the way for the record no mwaka weterere miaka iri ithire igathira wenana ndungianjia process ya kweheria MP mataninite miaka iri thini wa wira na ndungimaruta mwaka wa mwisho koguo uratigirio hatu miaka twiri tu twa kuruta wira ucio ndungiuruta mwisho 1 year 2 elections not before miaka iri thire kumaria maingirire office koguo na tha icio mundu urajia process ya kuya signature ti admissible no petition toginyo uitwarie kuri IEBC ona ngode gona wajirie tha ici ri mundu ange-establish atwajirie kumuruta atari atuika riria timeline ikiritwo ri nitagithurano gitingikwo meri iri mbere giko muthenya uria appointed koguo ri andu ni makinya handu hakuga atiriri riu ti maundu macio drastic turenda guthondeka bururi and they are doing it by the way I can tell you tha ici MP marenyihio ro tari wona niona ndirona kwinyihia kuhana uguo and that is a good thing kono riu sustainers todo na no wega kumera wakoro kuri andu marakaria mbeu njithi ni MP ni ajumbe mararumaga ciana ici yes and then kuonania utonga thini wa their spaces yes gukora atwika space ni kuga ati mwithini wa TikTok yes todo na by the way you know ndire thini wa Facebook matire ku mari other platforms kuona we how ukire na maundu manene I think it is time we send cabinet home in my honest opinion like cabinet inuke tondu riri accountability ni ya president na gutire mundu ungienda bururi uthuke miaka etatu itigarite ithurano gigeko kingi no for now ni turabatara oguo president yarerirwo uhoro wa trust deficit matirari uhoro wa kamari uhoro wa administration yake in general so it is in order no muhakeke kiundu very drastic niguo acokie kiundu uhoro ucio itabora hu nejuri gukorwo githie kuria town gatagate kuri wa Weru wa Nyambura nikuo ari agitwire kurathia atia na kaundu kage tukwira andu hindo kurari na oicire kwa andu maigire thimu cia andu thina wa tarukuria itha kwa safari kana kuria kungi makiya
thimu na electronics na nĩ marenderia andũ nĩ wega ũmenyerere tondũ ũkorwo wĩna kĩndũ gĩa kũiywo we nĩwe ũkorwo ũkĩoerwo ikinya mũndũ nĩoya thimũ ya kĩndũ 150 agoka kwenderia 20 rĩu koguo nĩ wega mũrore tondũ ici nĩ indo nderwo igũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo nĩ makambuni na agencies itiganĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa maigire tondũ mathire makĩiyaga ũkaiya ũgathiĩ kwenderio koguo nĩ wenda gĩthimo kĩa goro na ũrenderio raithi koguo nĩ wega mũkĩhũge mũno he kaũndũ ũkugaga hihi nderwo warwa Nyambura nganiora gũkorwo ngĩnyitana nake kaidata yes reke tũthiĩ kũrĩa town tũkorwe warwa Nyambura wĩ mwega nĩ mwega mũno waihũra kwerwo atĩa ĩthie na kaũru andire nako nĩ ndakuona agarũkĩre na methi wa Nairobi nĩngũmĩkĩra gĩthaa kĩu kĩngĩ nĩ tondũ wa gũkuonia ũhoreru ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene kahinda-inĩ gaka na ndĩ magomano-inĩ ma barabara ya gũthiĩ mbunge na barabara-inĩ ya City Hall haha nĩ nja wa kanitha wa Gatoreki wa Holy Family Basilica na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka no maabithaa a borithi ndĩrona magĩthiĩ na mbere na kuongerereka kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ ĩno tondũ barabara ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe ya barabara iria cikoragwo cirĩ cia hinya nĩ tondũ wa icoka cia thirikari iria cikoragwo barabara-inĩ ĩno tarĩu kwa mũhiano harĩa nĩ mbunge nĩ tũkoragwo na nyũmba ya mĩcemanio ya KICC City Hall kũrĩa governor akoragwo no barabara-inĩ ĩno ofici nene cia rũhonge rwa ũcirithania nĩ barabara-inĩ ĩno na nĩkĩo maabithaa a borithi matuĩte ĩno arĩ ĩmwe ya barabara iria ciagĩrĩire kũgacĩrithĩrio ũgitĩri na njĩra nene ngĩgũcokia na thutha kiumia kĩhĩtũku mũthenya ta wa ũmũthĩ barabara ĩno nĩyo arũrũngani mahũthĩrire makĩambĩrĩria mũrũrũngano ũrĩa wamatwarire nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri kũrehe wanangi ũrĩa watabanirio mwena ũcio nĩkĩo maabithaa a borithi marathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri haha kĩrĩa nyonete ngĩthiũrũrũka barabara-inĩ ĩno na matũra matiganĩte ma mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ atĩ maabithaa a borithi nĩ mahingĩte barabara imwe kwa mũhiano he barabara ĩno ya City Hall ĩrĩa thiaga kumĩrĩria mũndũ barabara-inĩ ya Uhuru Highway na barabara ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo maabithaa a borithi makĩambĩka kĩrori kĩu mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgerera hau ũguo mahingĩte barabara cierĩ ya mwena ũyũ na ya mwena ũrĩa na ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrio kũgerera hau atarĩ na rũtha na mũno makĩria ngari gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩretĩkĩrio kũgerera hau tondũ kũringana na maabithaa a borithi arũrũngani marageria kũingĩra taũni-inĩ na ngari cia ũkui cia tegithi na icio nĩcio maabithaa a borithi matarenda cigerere barabara-inĩ ta ici ndĩrona mũtukanio wa maabithaa matiganĩte maabithaa a rũhonge rwa wathani maabithaa a GSU na maabithaa a kawaida arĩa mekĩraga nguo cia rangi wa matu na manyitanĩire nĩo marathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wahanĩka kiumia kĩhĩtũku ũndũ wahanĩka ũngĩkuhĩrĩria ũrĩa wahanĩkire kiumia kĩhĩtũku mũno makĩria nĩ nyũmba ĩrĩa ĩgitĩrĩtwo na njĩra nene thĩiniĩ na nja no ndĩrona andũ ethĩ magĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia gũkũ tacio me thutha wakwa marathiĩ na mbere na gwĩkinyia gũkũ na njĩra itiganĩte na nĩ ndĩrona maabithaa a borithi maikia maitho hĩndĩ ciothe mona andũ ethĩ mathiĩ marũmĩrĩra njĩra o yothe nĩ ndĩrona maabithaa a borithi maikia maitho mao ngona makĩria arĩa matarĩ na uniform makĩgeria kũmarũmĩrĩra kuona kũrĩa megũthiĩ tondũ marauga atĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ wa mwanya ti ta ĩrĩa mamenyerete na hau kabere yoteti harĩa andũ magomanaga makaingĩra taũni na mũrurumo ũmwe haha nĩ ũmwe kũrĩa marathiĩ gũcemanĩria nĩkuo kũratukania maabithaa aingĩ na hau nĩho maratoreria mũtaratara mũgima wa kũgacĩrithia ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene ngĩtiriha waihũra nĩ atĩ mĩhang'o mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ ta ithararĩtio nĩ mũkana wa mũrũrũngano ũyũ tondũ na njĩra nene ndĩrona cienderio nyingĩ nduka nyingĩ nĩ ihingĩtwo gũtirĩ na ngari nyingĩ ta ũrĩa tũkoragwo tũkĩona mũthenya ta wa kerĩ ũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũmwe harĩa ngari ĩmwe harĩa ngari ĩngĩ harĩa nduka hakuhĩ ciothe iria cikoragwo barabara-inĩ ya City Hall ciothe nĩ hinge nduka iria ciothe cikoragwo barabara-inĩ ya Harambee ciothe ndĩrona na cihinge bengi nĩ hinge
maundu maria mothe makoragwo marigicĩirie barabara cia City Hall na Harambe Avenue ciothe mihango ĩyo na nduka nĩ hinge kuonania atĩ mukana wa mĩrũrũngano ĩno ũrathiĩ na mbere na kũhotomia wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wawerũ hihi utanehera kũu tondũ nĩ ndakuonire taũni hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na mĩrũrũngano ngwĩciria kiumia gĩthiru utiganu wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa arangĩri borithi na jeshi na hĩndĩ ĩyo rĩ hena ũtiganu wa ũrĩa borithi mebangĩte harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri taũni? Hena ũtiganu mũnene. Kiumia kĩhĩtũku nĩ ndonaga maabitha a borithi marĩ aingĩ. Ũmũthĩ ndiramona marĩ aingĩ ofici-inĩ na honge-inĩ cia thirikari. Bunge kwĩna maabitha aingĩ, City Hall kwĩna maabitha aingĩ, igoti-inĩ kwĩna maabitha aingĩ, no maabitha arĩa marahũra mĩriũngo ndirona marĩ aingĩ ta ũrĩa kũrarĩ makĩria mũthenya wa aramithi rĩrĩa kwarĩ na andũ na maabitha aingĩ. No ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa mũrũrũngano wa mũthenya wa kerĩ ũrĩa warehire wanangĩki mũnene. No mũthenya wa aramithi nĩ kwarĩ na maabitha aingĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndirona hena ũtiganu mũnene, ndirona maabitha a gĩkĩro kĩrĩa ndonire mũthenya wa aramithi. No wathiĩ harĩa thingira-inĩ wa Iregi, barabara iria ciothe cingĩragia mũndũ thingira-inĩ wa Iregi, kuma barabara ya Procession, barabara ya Dennis Pritt, barabara ya Lenana, icio ciothe nĩ hinge na cikagacĩrithĩrio ũgitĩri na njĩra mũndũ atangĩingĩra. Na ndĩrona maabitha a borithi nĩ ta maingĩhĩtio thingira-inĩ wa Iregi gũkĩra ũrĩa makoragwo gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Thengi mũno Wawerũ wa Nyambura, na ũgaikara ũkĩhũgũraga we ndũgakĩonjere kũu, wakĩona ũgakĩehera waikara wĩna thayũ. Tũrakũbatara mũno gũkũ thĩinĩ wa Inooro TV. Ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro mũthuriti Wawerũ wa Nyambura ekũrĩa mũciĩ wa Nairobi. No igua andũ matirĩ taũni nĩ kuga atĩa tondũ tarĩu ona tũgĩũka rũcinĩ rĩ ndĩ nda enjoy na gaseketa ta ono gũtwaraga ũhingĩte maitho kuma na thayũ rĩtarĩ wona. No ndakinya harĩa Serena ũkerwo ono kamera rĩu rĩ makanjĩra mkubwa elewa hii maneno wewe zunguka tu ndugutirĩ mũndũ ũrahĩtũka gũtĩa makanie kana nĩ arĩa maruta mawabici haha gatagatĩ othe hihi nĩ kuga atĩa? Niĩ tani gũka haha mohoro mũnene wagera kũ? Tondũ ndagera Dennis Pritt ndakinya harĩa mũico rĩ nĩguo ndakĩmera ndĩragĩũka gũkũ manjuria kuna ile njia ingine ndamera hau no nĩ ta itumbĩ ndũngĩtonya agĩkorwo ndũngĩgera andũ hangĩ. Anyway nĩtũgwĩcia gũkĩhana ũguo security ĩyo nĩ tight. No ĩto wega kũrangĩra thingira wa Iregi gũtigĩrĩra indo cia andũ itinathũkio, he mahĩtia hau? Aca hatirĩ mahĩtia tondũ rĩrĩ rĩu Gen Z marenda kuga atĩrĩrĩ twĩkuo na rĩu nyamũ ĩtagwo revolution ĩyo gũkwĩra ũhoro wa kũrĩa France, kũrĩa Russia, kũrĩa China, kũrĩa America. Revolution icio ciokire rĩ itiarĩ na tũrageria gũtarĩria nĩ koragwo ciĩbange tũtinageria. Are they organic? Ĩni nĩ organic nĩ tondũ marakara. Is this organic? Ĩni nĩ marakara ona we ũtarenda ũrĩa mareka rĩ ũrĩa marenda ku achieve nĩ identify naguo tondũ ndũngĩthũra thirikari theru, ndũngĩthũra kuonaga mũndũ mũtongoria wĩna gĩtĩo utareka maundu macio marekwo maharambe-inĩ, ndũngĩthũra kanitha ũthiaga mũgathoma mũkarĩkia mũtena harambe, ndũngĩthũra gĩthurano utagoka gwĩtio mbeca tondũ mũndũ arathiĩ aroya rũni rĩu aroka gũita mbeca kũu nawe uthiĩte gwetha ũtongoria no ũyũ nake athiĩte kũgũra ũtongoria. Rĩu no mwe biashara tofauti rĩu no wende bũrũri wa mũthemba ũrĩkũ ũcio. No rĩu harĩa tũrĩ tũtirĩ tũrakinya hau kabisa ha revolution. No haratuĩka ha mĩario atĩ mũnene wa bũrũri kana thirikari teka tunyambe ngũtinia na rĩrĩ ndũkariganĩrwo mathiru maku hĩndĩ ĩyo warĩ advisor hĩndĩ ya Kibaki gũkũ ũguo tũmeke inventory mathiru ma thirikari ici tũkĩrĩ hau tũkũrania mbeca icio kana China ĩbange nĩguo andũ maroiga ona nĩ ndonyirwo nĩ roho wa Gen Z. Tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Thika Road tukore mwandĩki wa mohoro Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui, barabara ya Thika Road yarĩ ĩtwo Mwai Kibaki Roads akiuga ndekwenda ĩtwo Thika Road. Kona atĩa Njenga wa Wambui?
no tugweterera muthuri Njenga ngaba muno Ndiritu Waihura otoguo waiga ni uhoro wa ma twiguku mwena wa barabara ya Thika na haha turi ni Rosas andu aria moe barabara ino ikoragwo igithii uguo na Kiambu area ni barabara ya Outer Ring uthiete uguo na mwena wa barabara ya Jogo na nyambe gucorere mbica ya kiria kirathie na mbere tha ici ni andu marathie mucii munene wa Nairobi ota mutugo no riria ringi riria tukoragwo twi haha ni tuonaga muhatikano munene muno wa ngari ngari ikoragwo riu ciumite haha uguo ciambatite uguo onginyagia hari uguo barabara ya Outer Ring ikurukite uguo na muhatikano uyu wa ngari ukoragwo ukite kumana na uingi wa andu aria maragithie mucii munene wa Nairobi no kwa ihinda riri kumagia kuri uguo mwena wa Ngara ukite uguo wikurukite tuthiururukite miene yo na kiria tuonete ni ati gutire na muhatikano wa ngari ngari ni nini muno barabara kuonania ati ti andu ingi mahotete gukorwo magiuka guku mucii munene wa Nairobi kumana na riboti iria irakoretwo irutitwo ni Gen Z kana andu aya ethi aria maraugite ni megukorwo makirurungana mururungano wa thayu na mamwe maria marakoretwo makiuga ni ati megukorwo magithie barabara ciothe nene miene tiganite bururi wa Kenya na makorwo magiikara thi ari ta njira ya gukorwo makienda gukorwo magiikia mateta mao kuri thirikari niguo korwo hihi gigithikiriria maria marenda no ni tuthiete miene tiganite hatiri undu no mwe tuonete kana arurungani ona ariku hatiri andu tuonete barabara ino ya Thika makiumira toria kurerikanite no ni turagithie na mbere tukiambaga hema miene tiganite tugukorwo tugithie mwena wa Githurai tugukorwo tugithie mwena wa Mathare tugukorwo tukirora mbica ihana atia hihi gugukorwo kuhana atia muthenya wa umuthi na uririkane Ndiritu barabara ino ya Thika niyo barabara iria nene iria ikoragwo ikirehe andu mucii munene wa Nairobi kuga ati mururungano uyu ungigithie kuringana na uria marakoretwo makiuga ati andu aya ethi makorwo makiyumiria na maikare thiini wa barabara itiganite ino ni imwe ya iria cia gukorwo ikihutio na gikiro kinene kuona ni imwe ya barabara iria ikoragwo ikirehe andu ingi muno aria maumite Nyeri aria maumite Murang'a aria maumite Kirinyaga aria maumite miene tiganite ya gitaro gia gatagati ka bururi kuma mirigo kuma indo itiganite na thaici kiria kirathie na mbere tiga riu kuhorera niturona maabitha borithi miene tiganite ta kiingiriro kia Ngara nituo tuona maabitha borithi mambite hema hau mwena wa Globe ririkana ta kiumia kihituku hari uguo factory niho hakoretwo hagiakia mwaki ona hagiakio mwaki ni arurungania ya nituona ona ho hena maabitha borithi mambite hema hau no utiganu wa muthenya wa umuthi na kiumia kihituku tutionete mwene iria tuthiete jeshi aria maikoretwo magigithiururuka kiumia kihituku umuthi tutionete jeshi tiga maabitha a borithi aria magikorwo makihoreria andu mirurungano-ini nitugukorwo tugithie miene itiganite na kuri mwiroreri wa Inooro TV gukorwo ari wa mbere gugikorwo akiona maundu o uria maragithie makigariuraga akumagia guku uguo barabara ino ya Thika no nyambe ngucokerie mwaro wi kuri uguo studio ugithie na mbere na ugithathaurira mwiroreri wa Inooro maundu uria maragithie na mbere hoka ni maundu megi uteti ne Joy Njenga wa Boini ukorwo ugikinya kuria mwena wa Githurai ni kwa na ngacikande na muno ndio kana hotire gukinya Githurai kana wakinya haria Roasters Bashiria tutata kunyitana wega nake ni ngwendaga gitumenyithie haria barabara haria Kasarani na thina munene muno kuri mwena wa Kasarani ni gwakire na gathina munyui hitu gicoka uguo ni kuonania ni thaa cigana ni thaa ithano itigairie yes na matikire marageikara thi wa gukorwo hihi ni marona ta marathikiririo kana hihi uria monire hindi ria mathiaga mbunge no maundu mamahahurire nyambe njuge jamba ya wira ni makaga ni government communication tondu ciana ici ni iragwo uria irenda na ni marauga nitugoka ku occupy no gutire mundu ureyuria mara occupy niki gikimetia na tondu president has seeded a lot of things ni arigire maundu maingi muno angi kana no mamwe no mayo ko overnight taru dogi constitute IBC
thirikari irarega mwario wa thirikari kana wa State House kana andu aria angi mararega kumira ku amplify maundu maria matuika president ne admit ne megwikwo na maheane timeline niguo ciana ici kuria iriri ona diracita ciana in with a lot of respect tondu kirio mukura kumakira niki kiragiria gukorwo na mundu roka kuga thirikari mitaratara yo ni ino niki kiratuma korwo nitukaumira Wednesday andu marakira tari guo kwagirwo ni gukorwo kuri ni kwagirwo ni gukorwo mundu uroria atiri tondu tugire ni tugucenjia hari tondu bill ni yacokire ri tondu mauru mane mekirire ri na ni tuwe ni muranegenaga appropriations bill ni yahitukire ri na president arauga ni kwa mendo ni gwe reflect kana yona ni mbeca ici cianyihanyiha hari ikweherera ri na ni moiga office ino ehere na iri ingi ehereri you know niguo riri tondu hena aria aingi ni moe kiria mendaga na ni moe kiria maachivite na maundu mamwe of course ni marathie makiaragirio na makimenya mamwe no mae gwikika ona hena wendo munene na njira nene atia kuguo ni kwagirwo no gukona communication continuous tareke ngori twari nawe haha yes twari hakuo gugutua government spokesperson wa thirikari yanyu ya Jubilee yes ya kiama kianyu mwena Kagwanja yes mucoka mukeimwo tigiti ni andere tonda twikanga wa kiamanga kingi coga giigua joke wa mena thina oro tocio it is worse tondu this is a crisis tondu maundu maya kuoneka ati no president na deputy manaria kana toguo hi nyumba cia mohoro yari kuri president no ageria kurora uge atirire we murugamo wa thirikari ri wiha hinde na covid ri ni singularity ni ati turugamire hota thirikari hinde na covid jamba ya wira ri because that was an important period etari jaga no ni yari important ni uririkana CS ya Mutahi na PS na CS maturaga marageria do every day brief yokaga kwari na brief continuously twale tukwaja turogeria kwa kinya tukirigano kona tuonaga tari screen saver TV tukirigano ati andu cio ni maundu marauga no he information maraheana to the extent that dogiuga atwetha kana CS wetagwo Mwangangi kana kago no kuri koro na mundu rauga undu kana director exactly thirikari enda communicate the information ni koroto no ku media irihota ku information official government communication no maka kuma how to that's an official source ni urakora do people are groping ni turona ni atiri kurathire ate interview no ya president urenda kuja ndu irachivire he maundu araigire kinya ku constitute IBC ni araugire horo wa kweheria iteishi position is contentious cia first lady na maundu macio mangi na implication no kai ceceni ya bururi wira wayo ni uriku itua ku amplify maundu ma thirikari ceceni ya bururi igitoria to ngithia ndu othe me citizen na inoro ceceni ya bururi ri ona ndu no information ni feed go tandu ari angi kauga turari horo wa mwaria ona ceceni no matie na am ya no ceceni ya kiria yo memereke wa president utiganu wa nyamu itu na rege ni atiriri ithui nyamu no methaga mbia mutengananagia nao magetha mbeca ta andu ari angi ona mundu agatire State House ri iga State House government ona ko ne ugire horo amora mwaura ri itiwe muthungu aruiru itiwe mwaria wa thirikari yewe kuo twataritie ugakwaria Mike ja tukuga atia hende ya muthuri wetagwo Dr. Mutua ari na rimwe auga nginya ndeto ona teretwo eni no ni niki gitiki ure ndio kana rwamenya ari Mutua hana equivalent wa PS herari muthuri rokiro ari munene wa thigari no muririkanaga akioya gitikiu oya ari arutwo aimathire ICT ministry ICT position ya principal administrative secretary ona danoka PS ni haruka hauthi egutia na mobira wa heto riu ndirakwira gwathire ngitiki position ya kebe kirutwo OP kuria kwa coordination ya government ya thirikari ya bururi igitwarwo ICT yatwarwo information ri mundu aharuka atuika principal administrative secretary nethe wa PS na ihenya ne aharuka ari uri rokire nake ri athio roku tondu arikia wira atwari aheo wira atwarirwo ku ri ndungituika munene wa principal administrative ari akorwo we munini wocio kuwe na kuuthi gitikiu thina wake kiharukirio ikorwo na ku no ngiuria budget yona ndiguzia ne kuri ikorwo na kuria na ni urita muthuri ucio murata waku akwira kana na budget okay hena muthuri wetagwo marikitwa mohoro muthuri ti kuwa ehare university we kuwa kohanata ne kwega muno nditwa ihura
ndiramwamukira na njira njega muno kuma ku studio na nie ndikiri guku mucii munene wa Nairobi kuria tukurite kambi na timu ire tukiri nayo niguo kuhota kumenyithia muikari na mwiroreri wothe wa ceceni ya Inooro TV uria maundu maragithie na mbere. Guku maundu matire no tiganu muno kuona ona gutwika ngari ni nini iria ciragithiuruka guku tauni maabitha a borithi no marathie na mbere na kuhura muriugo andu no maragithie maguru ni turakiona mbeu ino njithi ni irathie na mbere kuingira o anini andu eri andu atatu aria maragikorwo makiingira guku na toguo mwakorwo mukiaria na ni ndakiigwa mwena mugeni waku mukiurania kana hihi makirite tondu president ni arakiugire ni akumariria tutimenyete no ituko tukirumirira no ngirora toguo kuhana ino ni thoko ya City Market no ngikirora uguo niguo andu maikarite ni makirokire rucini tene no warora duka nyingi ni hinge ona gukorwo ni mekirite nguo cia wira duka ciao nyingi ni hinge na aria twagikorwo tukiaraniria nao hau kabere makiuga no maragieterera makione uria maundu meguthie to biashara ni makoretwo mahinyiririkite makiria kuona matikoretwo wira ugithi na mbere ta mutugo na uguo niguo rakiona barabara-ini citu nacio gutikiri ngari ciragithie barabara-ini na iria ciragithie ringi ni ngari imwe na ici ni imwe cia barabara iria cigikoragwo tukiuga ire busy makiria na ngikirora uguo muhuri wa biashara gikuonia gutire na ngari nyingi na iria cikuo ni taxi iria ikirikitie kurugama nigetha cigieterere tukione maundu uria meguthie na ingi na toguo ndirito ihoro rakiuga ungikirora uria njikirite muthenya wa umuthi tukiri na twihumbite ni undu ni tuonire kiumia kihituku nginya ndikia mohoro na makorwo makihurwo ungirora ici ni indo twikirite ici ni cia gutigirira riera ria kuruta maithori na gasi yo citiragukinyira ni tukihumbite nginya ithori wega niguo gutigirira mwiroreri wothe wa Inooro haria gukorwo maundu uria megukorwo maikarite ona tukihoyaga thayo ni tugukorwo tukimukinyira na tukamukinyiria riboti uria ikarite ndirito ngikoni uranyamukira utangikorwo na kiuria ningukorwo ngirumanirira guku mucii munene wa Nairobi nigetha ngorwo ngikumenyithia o we na mwiroreri witu wa Inooro TV uria maundu magiikarite. Thengio muno ikua Boshi kuma kuria mucii wa Nairobi na ukigitire tugaga mundu ona kenyuo curu ni hoguraga akorwo akirora kuragithie na mbere mukigitire maandamano megukana mathire koguo muikare mwi safe ati professor turathie utugithia na mbere acio ni ndikitwa mohoro takunania umuthi gutire wira ukorwo kirutwo hihi ukorwo ria wake na president ageta engagement bia grand asilao aria maramwita guka atiri uikare nyumba tukurwirire ngwira ituika ndirioka na riu na ile tuwa ramete fiu mabangite riu ni marahota makaira andu umwe kwa mucini makaira andu hariku andu makinya kumnemwe na maehera mina grave maroka aguire cita fashion na ithuĩ twokaga twĩbukĩte kĩo na njĩra mundu urari na onire
kiago na popo ya kula ngo ni mukikina dia ali no kale kula digala kale ma kinya ore mafagite mame matigakira okay exactly dete kukatirire bere kugira mafagite ore kana agite karakter yao ni imwe utigitia muru kuya kanoga ndo masio magi tikuga no wo male ne kirimo matuire me kirimo to no kwaga na mweke ni kwaga na mweke wa gwika maundu matangira hotire gwika kwina watho uguo lawlessness kana ni munimo kana guku kana ni kuria Faransa hindi ya rebellion lawlessness iheaga tumeke mikora tajake to ni mama mathaitu mathiete muno ri kuri Eldoret ni ndonire anake mari na miuthi no ndi to icio miuthi no miuthi ne ya macembe makiuga ithue mundu ni madamano andu matigathukie indo ciao ona uko tawo ni kuratu kona ona nduka icio ti ati andu matire kuo kwena andu mokire rucine no maikara thiini wa nduka ciao mahingana thiini eni riu ni kinyaga hau no ati mundu kugita indo ciake no riu kira turoiga ni atiriri ungiona uria wikarite town ri kana wina muthi kana nduri na muthi kana wikarite ura wikarite ri I think thirikari ni yagirwo kwibanga tondu riri gugituika bururi ni watuika shutdown atwaingira hindi ya covid hindi ingi iyo ni success ya anake ya 100% tondu kuonania tutiro ndutureka yani ona matikano imire o mature micii no no tuture tuhura tuhingite bururi ni twabini dio kana nyita tondu riu ri hindi ria twina thayo ni hindi ya bururi urokira tuge o mundu agekorekaga nigetha atemeite miri yake wakaki bururi riu muthe ithuothe utiri mundu urakaki tutibutuka productive ona tutigituika productivity ri ithimagwo ni ureka no utegwikondwo na ndungeri horo wa productivity miari ya productivity ni luxury na jore gukorwo ngithie mwena wa Ngong Road kuri Geshimo Joseph agitweka wehariria ukinjire tukorwo tugithie kuri Ngong Road na tureka maundu ma niguo gukuhariria na gukorwo tugikwira urakora githie na mbere kuri mwena wa Mombatha hi tugikiona marikitwa marono tukorwo tugithie na mbere na utore kuri ndakugwetera ni undu wa waganu uria wekirwo andu makiya indo cia andu ndukagure indo cia second hand cia maheni tore ngine gukwenderio thimu wenderio raithi ya kindu ngirigana na ite no renderio ngiri 20 na ne njaro to mundu ucio ne kuyaire electronics thimu na ki na neo ici no irege kinyero kuguo ni kwenda tukauga ate we wako ni wakeire ciene to ukirire na andu ndugagithie gukenderia andu atiriri munyu tondu twathiete tuguthie gutiriha weretie maundu maya mothe ri campaign irari iguru irari ya kuhura deputy president guku Gikuyu yes na gukira go riu ni hindi ya nake na one man one vote ni ukabira na kia kauga thikiriria thirikari ni itu mwoka mwikare faradaini na ndiroima na tutiroima ino ni ithwe twethire siasa cia Gikuyu-ini ni ciagaruruka cia bururi mugima utiga cia Gikuyu-ini cia Mount Kenya cia Mount Kenya of course ni igucenjia na njira nene muno na igucenjia tondu riu ti horo wa kuga ati ni umunene witu kana ni uri ungi ni mundu urathikiriria uria andu ametao Gen Zs na millennial na andu na Kenya in general in fact the turn riu ti ya Gen Zs ni uria ciari ao me mucii maraiga andu acio matikite uru ungithikiriria ri ni ukuigwa matirai matiimire ria keri tondu ria mbere maumira guti undu wathukire tutuike fair ria keri maumira of course ni kuonekire maundu which obviously you can tell kuri na andu angi magiukire magika maundu maria mekaga aciario nao ni akenu reke itwarie ma and they are very proud na ciana icio ona kanitho ngirathikiririe language ri alleged ni maraiga na mwaruta wira mwega siasa ni cenjia forever na umenye president uria wa andu aria manatura methete ite cia murata wa prof Raila Odinga
atulite kindu gita ahuthirite andu metagwo gatekeepers ukoya Kalonzo ukoya ore ungi wina tribe nene ukamarehe mugathondeka nyamu reta Pentagon kana system kana ore uri mita metha kana ore uri mita octagon ukaiga ni weno mundu ukena kura ciake. President Ruto agikana kaundu kangi akiuga rich versus poor ore ametire wetha ni Hustler Gani dynasty akimenya acio ni mekurehe riu the next level ya siasa iri gukorwo ciho ni mundu roneke clean enough ati no ene maundu ma bururi uyu na adelive in a way irakenia andu aya na andu aria angi methutha wao na aria slightly me iguru riao. Koguo ino ni dynamics ya cenjia kinya andu aria mareciragia nio me raini-ini ya guka inheritance ya gite kia president. The dynamics have changed absolutely. Ino ni damage completely na mwaga go study andu aya murani atiriri how do we go mundu uri uguthii na mbe na mutaratara uria arakoragwo naguo na timu iria arakoragwo nacio cia kumutara ati macoka na guku marima makenjaga kuria huko ciari ati maiburi huko twendi ni agatuika president gutiguthi uguo riu mamenye ni kurokire andu angi new sheriffs na mwikira wa maundu ni tofauti na mena moyo maundu maria o ndironie mwiritu mwakiuga akira president ni juwe mugi no menye henya mwitagwo evolved DNA ithui maundu macio othe we ni tuwe a new version of you we are a new version of you koguo ni tuwe macio uwe na he mangi utoe tuwe ni undu arika mundu cia kwira atia na darari horo wa the president ye wika arari generally about all of us koguo rimwe ugiciria we niwe muge wa njatari ati ugathi haria kanitha-ini wikio uri ati uthi haria uge atia we utule gukuhaka go makeup ugekira billboard ri andu aya nimagaku expose tene you will not win tajiratiriri yes rika ria Professor Peter Wakagwajari yes na andu aria turaga ataraga guku ri they are permanent or retirement wafede wasifede yes ati akirugama kuria gwake Muranga ukirugama kuria Kiamba yes ni ugekora riu kwina nyana kio nacio irakwira muthuri thenga eitho kimahote na meciria not ati tondu kwa maundu ma mbeca ndakwira aya ri nona ni mara fundraise within minutes makaraise milioni 10 mbeca nyingi andu aya daisi mara deal na software tondu tunini ria me ukinya maugeri wona itici ni tuku populate na andu aituri ni ati okumeka thorari horo iki data science na analytics exactly me gucoka maugeri uri derito ihura kirwe turona ari mundu ria wagirire what will you do no raigwire tamarauga ugo let me tell you drauga atirire in short mundu the way na interest ya ite cia siasa at whatever level riu no mwakomenye mwikiro wa mau no nginya thie thini wa space aligned na ndu aya tondu matirakwira wike maundu matirakwira ukaima gwaku bedroom ukaima wenjaga goko korura wenjaga marawikwira be normal be a representative of the people be normal ni kuga atia tiga kuiya tuika representative wa andu thie bunge ohitukie mawatho kuringana na andu aku tondu the biggest responsibility na role ya MP ni gutuika representative wa andu ona mawatho maria ohitukagia ni makutuma andu aku matuika represented oversight ya thirikari ni indo cia muingi itikaiwo niguo andu aku maikare wega so representation is everything maraigo tuike uguo urenda kuga atiriri tugie na bunge igakorwo independent na executive iramenya uria ireka na executive iramenya uria sensitive to the people tigo tuika ati no waheria biro na haha no amecokia na gukuthutha rageria kumithat no overtax andu aku yet ni ungiatigira maundu maingi wambe is there a possibility that taruta mauta Kenya andu makeheria makaigato ni makaigato I am sorry ni makaigato no macenjirie na njira nene muno torona tha ici no mararia uru niguo macenjie matuike ona tha ici no mararia uru na andu ngikimaiya githurano ayo no mwekithirie githurano kuratuika atiriri Professor thina wa nyana ke ici tondu aingi ni arata tondu tugicemanagia nao thini wa virtual spaces well tiothe no kigicunje maruga atiriri tugaikia kura na tucieterere na ne tuga tumira njira citu cia kurumirira uhoro wigie kurora ni athina be tule kura gwate thie mucii mweterere awa ihura moke manirire tukiriki uguo tugakorwo na ithu tukianirira citu ketugia atiriri na njira nguhe na huthu tutu hakwe gutiria kuiguithania ati maundu maria maundu ye itu twatuire namo kuria gicagi ni gioka tauni na gicagi gioka tauni na njira eno gicagi gitire thigari gitire borithi kiria kwari ni gwitikaniria ati ni wega no ni uru
black and white na wakorwo ni ukukiruka uhoro ucio ukorwo wagirwo gwiko ugeko o hau nyanake cia gicagi igakuonia njira here ekate agera mwana munyuye kugete atiri haha ni hakinyite handu umuthi tukagia na witikio ati muthigari agioya heki ni ekuhurwo ni hakinyite handu gukinya hau muteti akiri gukinyite waigwa ngeithire waigwa ni roka kugeithio ri ukamenya woka kugeithio uguo muteti gitiga muteti ginya nake aya Gen Z na millennial kwanza muno millennial ale maruga ni maratongoria Gen Z marakorwo kwa makahurwo no kuona ni mahurwo tondu kuratukata marenda gwitia tondu riu no marenda kumendia kuria mu mahure biashara makahurwo bara ya moko ukona hau ni mahurwo ona no marathi kugeithio ona makageithio abunge aria marecia ni matongoragia mbeu njithi makakorwo abunge tondu is like they were positioned for succession. Yes. No matter what. Na otogu turakiuga ri wothe ni mehera kire turagia na kyo ni revolution na revolution ni ndiugaga ati maundu gucenjia hanini mokaga macenjetie na njira utaratereire ati rucio riu ni ndirauga ni nguruga makuria Murang'a ingiroro uguo nyone Gen Z ndirenda andu arika riakwa na ndirenda andu maragia uria njaragia no nyambe njikare thi nyambe ndirorere tondu bururi ni wacenjia nikio kuigwa tukiuga ati riu thaithana turathaithana uthaithana na njira nene tweterere Ruto mweri 10 tutikamuhagure mbere yake ya hau nigetha maundu macio mothe mari thi tucenjie tondu wa muhagura ri tutiramenya uria guguthie haria ndo kana maroiga atiri turari atuthi na mbere yes tutige kuona ningi munywi ta kwina mbara gatakati-ini ka president na deputy wake tondu riu kwina mbara ingi makorete ng'eni ya nyanake riu gatakati-ini kao gakurutithania wira ri kubati guthii atia naho undu wa mbere ni ati obviously kurai na mbara kana akonde ni githirite ni undu ungi tondu ni urona body language na miorio rario kinya ugatuika president ni areka pressa thaa 10 na kamunini wake ageka after thaa 11 o thaa iria riko na akone after 10 minutes protocol dirakiuga uguo na maundu mangi magikoretwo meho the reason as to why andu maraekorire me very weak ni ukone mararwa o jaba wiro na mo bare no ya rikare ni natuonirie ati wabici ya president na munini wake ndatwarana angikorwo na gwaku nyumba ni kurwa mukuru na mutumia na ndo mutirwaga no muruire haro ingi tutekugweta to twi TV-ini wigwe kwina mundu njora guthagutha mutingithie na mbere na kurua mutirajera wega mukwamba kuhingura mwirane mataikara wega niguo ko ni mugeni arugirwo cai no ndungianjia guthio na mbere ono raruta mutumia na njana mateke na kana gagi kuruta kuringana na itakorende ningi kuria umite ri kana gagi kuruta ni wamenya ni guku defend kuringana kuria umite hata ukono wararuta njana mateke kuri kundu mahuragwo na kundu mahuranaga atatina kugweta netire te mundu tugwetete tondu twikimurite andu matihuragwo ona gutirwagwo na tutihuranaga turauga atiriri haro eyo ri ni undu wa kuria wa buru we ni waturehire mwari wa nyukwa Nyeri nawe ni undu wa gukura tumuigite wega muno ni undu wa gukura ri andu aria by the way niguo therie ri andu marehaga mbara Nyeri ni ageni not yako ni andu ageni magoka ku makoragwo no Nyeri ni kwega kindu kiria gikorwo thina ni ndukendie katara ritatuhio anyway what we are saying is andu ni matige haro icio intano ciao ni mapacify ikoro united na umenye deputy president with a lot of respect ni uramuona rai magathie kinyambo met na koro public na akaria na akauga reke ya bunge itumeke ati ona nirathie kinya Murang'a nako kamatia hiro milioni icio igiri murauga andu aitu na nio maramurumia biu no ni arauga atiriri ni kihoto kiao you know riu mundu ucio ni guthondeka thirikari kana ni guthukia riu ungituika ni kumurumithia ramurumithia ri kana kumuhurithia ri yet ni mundu urarugama very bold na akaria on behalf of thirikari yaku cukuru cia ciugo cia muthia ungiuga ati nyambe njuge ona ndigukiria hau tondu tukiaritie maundu maingi muno endia muhe mweke wa kwari andu aitu ni mamenye atiriri maundu maria maachivite ni maingi muno especially Gen Zs matigakirie guthie gutuike riu ona ni magia na kuhuma kana na kunoga na agenda yorirwo atuika ni yorira reke mathie me consistent meke a review ya maundu maria maachivite na muranie what else do we need to achieve how
ngwire no ageithio ni mundu etagwo Mwathi Okay. makuria rwaka gwitũ na bio no wake no reuga ri muru oga pending bills ni mena mbeca nyingĩ makiwĩtwo no umwira terere ngoheanaga tu o information ngoheanaga information ate bill ĩyo ĩraheririo ri ĩrarokitite bilioni 10 cia pending bills riria gwatwikire magoti ni meherio ri igitano bilioni 5 no yothe ndakĩhũndũrirwo tutigũkĩrwo appropriation bill mwana kĩretagwo David wakuria gwitũ rwaka ri ona youth sacco njira uhoro wa siasa ti wa gutongia andu no matiga kuingira siasa ate matonge. Okay. Hari communication ate o mathina maria mari ku tugitiriha hindi ya Muthuti Mwai wa Kibaki nitune mathina macio hindi ya Uhuru wa Kenyatta iyo ni yura tukira andu akite farafara kilomita 10,000 no ahurira kinya delivery unit batingikuhe arata muthuri uyu ukimoria yi umukinyetie ko kiugo kia mwisho tugitiriha hari uhoro ingi communication tondu kuri maundu nake president yakite no matirero munene wa bururi agikwa interview ni andu a mohoro aroigire ati korwo ana communication njega biru ino ni ngirahetũkire na tutingire hau turi uguo ni kuonania communication ya thirikari iyo irariho neno iho na nginya yo ya Kibaki tondu na thina muingi muno wa communication by the way ni ukwendekana na nigetha communication aya mareto Gen Z makirora makona uri oroiga no ria kurekwo ni iraringana niguo kagia na kindu kigitagwo truth ndikio kuigwa makiandirira farafara ate tutirago trust tondu report iri ohetwo wanirire tio iki ground uguo research kugo no ginya change research na communication no ginya ichenjie na thirikari ikorwo na one information iri yaragio ati gutire information tofauti iraheanwo tigeria ciekuo wakorwo muthi andu ara makua ni undu wa mitino ya farafara ni 1,000 mundu wothe wi bururi akorwo akiuga horo waki wa 1,000 no menye twi nyumba ita iharia itagwo Herufi House yagirwo gu standardize information ito yothe ta bururi na nayo ikanyitwo ni honge cia thirikari iria cia waniriri no tangathi uguo mwaura muthungu wa Ruiru agirwo gukorwo akiuga uhoro ucio we handu hariku na tondu no wa unyita mbereri akauruta mbere kuri andu ari angi nigetha gakorwo ari mbere no riwo gikoro ricokeraga uri kureugitwo ri hari na thina mauna macio ndukameka kundu kungi otiga thiini wa Kimori University mana wa kiri Charles Munyuhi na ningi Professor Peter Kagwanja na njukuna wa irimu kwa nginya mioyo yao ciana ikoragwo na andu magakua macakaya 332 macakaya 332 ona gutuika ni arehaga kiehari we na iguanagira tha ndi gukorwo wendo ucio wake utathiraga ne munene muno nikio kia mwathani na Professor Peter Kagwanja ugigaikinya kurio kimateithie ndukatuike wa kuriganagirwo ni nie toria uriganagirwo matene kuma 2010 mugena muthenya mwega gutwa thiini wa studio thiini wa uge ninge ndakirwa Boy Echo magotwarithia na mbere gukumenyithia uria gwatinda muthenya mwega.